Hatirĩ ũndũ ũngĩ, Kamau. Nĩguo, nĩguo. Twacokereria rĩu nĩ kũingĩra marĩa marĩ ngathĩti-inĩ, atangĩkorwo wĩna ũndũ hihi ũkwenda kuongerera. Yes. Ehe, reke ũyũ rĩ, ndikamĩthome onea, no etagwo Teresia wa Mbui na nĩ mwarimũ wa gĩthweri na CRE. Nĩngũmũhũrĩra thimũ baadaye nyite wega ũrĩa aroiga. But good morning, mwarimũ Teresia wa Mbui kuma kũrĩa Mũrang'a. Message yaku nĩ yoka no ndikwanĩrĩra onea. Kĩenyũ kĩa Ngai. Kũhana atĩa, kĩenyũ kĩa Ngai? Ngite agambaga nĩ gũkunywo. Ĩĩ, na ndonire hĩndĩ ya Sami ndokaga haha kana gatutura rĩ, na nginya Tony he ũndũ mambaga kũmĩka, kũmĩthaitha, tarĩ kũmĩ gũtũma wa icio iroroka nĩ ciĩgathĩte wega. One. Ĩĩ, gũtiuni, gwĩtagwo gũtiuni. One, ĩtangĩkunywo ndĩngĩgamba. Ũngĩiga ngita harĩa na Jeremy Wacarĩ, geithĩka mũno na andũ othe mwĩ Rũraya, andũ othe mwĩ Amerika, inyuothe, a wa ng'ondu a Romba, inyuothe, etagwo Gilbes. Gilbes, othe salimikeni. Joinaina. Wangui wayo wa Dolores wa Ndekere, mwĩ kũrĩa Texas, inyuothe, geithĩkai. Ona kanua rĩ, gatingĩaria gatarĩ mata. Nĩguo. Nĩ ũyũ ũguo. Kanua ndũĩ ndũngĩaria ũtarĩ na mata. Nĩguo. Ha, ta nĩ tondũ twĩ namo rĩ, reke tũmere ngathĩti ici roiga atĩa wa gĩthĩnji ĩ. Twamuramura ngathĩti rĩ, ũndigĩre ndagĩka 30 na ageni ĩ, njoke nawe ngũne ithaa igima, ũndware kũndũ nyendete mũno gwĩtagwo Kĩgumo. Akĩrĩ guo. Rĩu rĩ, hatarĩ ũndũ ũngĩ rĩ, ngathĩti ya The Star, ya Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũng'etheirwo nĩ thũ nyingĩ mũno, na toga kwĩrora twarega kũnengera thirikari itũ na makĩria rũhonge honge cia ũgitĩri mbeca cia kũigana cia kũhũrana na ũgwati ũcio rĩ, no twĩkore thĩna-inĩ. Rũhonge rwa intelligence, haha niĩ no ndĩyarie njuge nĩ ndĩmendete, NIS. Aya magitagĩra maũndũ maingĩ mũno. NIS matongoragio nĩ Nurudin Haji. Maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩega matwĩre ma, matwĩre ma, Njoroge, tondũ siasa nĩ ciaingĩhire mũno. Matwĩre ũritũ wa ũgwati ũrĩa ũtũkũrĩire maitho mũno mũno kuma kũrĩ ikundi cia itoi cia mabũrũri tũhakaine. Na tũraria ũhoro wa mabũrũri ma Ethiopia, Uganda, South Sudan na Somalia. Ũngĩthiĩ ona mĩhaka-inĩ ĩyo rĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ harĩa twakaine na Somalia, ndũngĩmenya wĩ Kenya kana wĩ Somalia. Ũngĩthiĩ harĩa tũgayanĩire na Ethiopia, ona ndũmenyaga wĩ Kenya kana Ethiopia. One ĩ bũrũri ũrĩa tu tũngĩhokera tũkoragwo na mũhaka mwega nao nĩ bũrũri wa Tanzania. Ĩĩ, kũu gũtirĩ haro. Rĩu tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, kũrĩ February 22 itoi nyingĩ ma nĩ ciaumire o kwao Ethiopia, ikĩingĩra Todonyang thĩinĩ wa kaunti ya Turukana na igĩtiga ciagera ngero. Na tũtiraria ũhoro wa tene, tũraria ũhoro wa mweri wa ĩrĩ mwaka ũyũ, February. One, tũrĩ o mweri-inĩ wa ĩrĩ, mweri 18, itoi igĩrĩ cirekwo nĩ cia Al-Shabab. Nĩ ũkũririkana ndeto ici, nĩ manyitirwo magĩbanga ũrĩa mekũnyita andũ mĩgwate kũrĩa mwena wa Mandera. Tũrĩ o February, reke thome cia February. Tũrĩ o February rĩ, macibũ aitũ atano kũrĩa Mandera, nĩ ũkũririkana magĩkuo mĩgwate. Manyitirwo mĩgwate na mararekererio thutha wa mĩeri 2. Tũrĩ o mweri-inĩ ũyũ wa ĩrĩ rĩ, security forces battle Oromo militants at Ambalo camp in Marsabit. It's one of 12 camps spread in remote parts of Marsabit and Isiolo. Nĩguo, Oromo militants nĩ akuma kũ? Nĩ akuma Ethiopia. Nĩ akuma Ethiopia. Yatirĩrĩ wa gĩthĩnji, ĩ nĩwe Isiolo no haha. Ti haraihu. Haiya. Kuma Isiolo gũthiĩ rĩu na hau ti haraihu. Angĩkorwo itoi nĩ ikinyĩte Isiolo rĩ, matigie ha makinye Gĩkũyũ-inĩ? Tuge kuma haha gũthiĩ Isiolo nĩ kĩndũ kilomita 200 kana mathiĩte mũno matatũ-i. Na kuma Isiolo gũthiĩ Moyale nĩ kilomita 700, kuma Nairobi gũthiĩ koguo nĩ kĩndũ kilomita 400. Tũrĩ o mweri-inĩ wa ĩrĩ, jeshi ya Kenya nĩyo KDF hamwe na borithi nĩ matũmirwo Baringo, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Samburu na Laikipia kũingatana na itoi kũhĩtũkĩra birigiceni metire Operation Maliza Uhalifu. Tũthomere icio ingĩ. Mweri wa ĩtatũ, no ririkana nĩ kwarĩ na hĩndĩ twaingatire andũ kuma kũrĩa ranches cia Laikipia gũkĩte itoi. Haya, mweri cibũ erĩ nĩ moragirwo kũrĩa mwena wa Baringo na Samburu kahinda-inĩ ka mathaa 48. Andũ ningĩ 100 ũguo wagweta nĩ maingatirwo gũthiĩ kũingata andũ kũrĩa Lamu, na kwanja maingĩrĩte kũndũ gwĩtagwo Mangai, gwĩtagwo Mangai, nona Mangai. Mangai, ĩĩ. Tũrĩ mweri wena kũrĩa rĩ. Lamu. One. Na nĩwamenya maroka na makanjia gũthomithia andũ ũhoro wa ndini Ũkũmia andũ na maũndũ ngoro. ma kũmena thirikari yao no toi. One, tũrĩ mweri wena rĩ, andũ atano marutaga wĩra wa kwenja mahiga Kware rĩ, makĩũragwo nĩ Alshababu kũrĩa Mandera. Nona ngere ũrĩa cigeretwo mwaka ũyũ. Haya, tũrĩ mweri rĩu ũyũ tũrĩ wetano mweri 2 rĩ, thigari ithano Na ici ndeto ndiaciguire ikĩhũrwo rithathi na ikĩũragwo nĩ Al-Shabaab kũrĩa Boni Forest, Lamu. Rĩu nĩ tũthiĩ page 4. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, Yes. mũndũ ũgwĩtwo Nurdin Haji nĩ araigaga mbeca iria mahetwo cia kũhũrana na itoi kana kũgirĩrĩria bũrũri gũkorwo ũgĩtharĩkĩrwo rĩ, nĩ nini mũno, na nĩ mekwenda mongererwo mbeca. Thaa ici maigĩirwo ciringi birioni 51, 51 billion shillings, no nĩ marabatara ciringi birioni 10 cia kĩndũ kĩretwo operations and maintenance. Nĩ aroririo nĩ Elijah Memusi, mũmbunge wa Kajiado Central, atĩrĩrĩ, Nurudini Haji, ta Woi. twĩre mbeca iria nyingĩ ũtũneaga rũhonge rwa NIS NIS rĩ, mũhũthĩraga atĩa, na nĩ ũrona ta weka wega kũhithũria ndeto icio kũrĩ mũingĩ? Ndũrona ta ndeto icio ikũtũma bũrũri wa Kenya ũkorwo ũgwati-inĩ makĩria? Araugire atĩrĩrĩ, thome na gĩthũngũ: "The country will not gain anything from those politicizing each and everything," Gũtirĩ hĩndĩ thirikari bũrũri witũ ũkagunĩka na kĩndũ na gwĩkĩra maũndũ mothe kũmatua nĩ ũteti. "Including allocations to National Intelligence Service." Ona kuga nginya mbeca iria mũtũheaga. He said it is time the country was told the truth. Reke bũrũri wĩrwo ma. "We cannot beat around the bush. Let's not lie to Kenyans." Tũtingĩanjia gũtinda tũkĩhithania maũndũ na kũreke twĩre akenya ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ marenda nginya KDF yongererwo mbeca nĩgetha mahote kũgũra matharaita ma kĩrĩu, nĩgetha jeshi ya Kenya KDF ĩhote kũrangĩra mĩhaka yothe ya bũrũri, Njoroge. Nĩguo. Tũtigakorwo nĩ itoi ici. Ĩĩ. We. Ũguo mũthikĩrĩrie ũrĩa Nurudin Haji aramwĩra, na mũtige kũingĩria siasa maũndũ-inĩ mo. Tũthiĩ page 2. Haiya, ĩ, na nĩguo siasa itige kũrehwo maũndũ-inĩ maũndũ ma mothe. siasa, ĩ. Ona ĩ, mũreke andũ intelligence na andũ a security marute wĩra wao mũtekũmathoga. Page 2. Mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ director wa kĩrĩa aretwo, etagwo Dr. Amoth, nĩ ũmũĩ? Ĩ, nĩ ndĩmũĩ Amoth. Aroiga atĩa Amoth? Kũraiga atĩ kwĩna ũthuthuria wĩkĩtwo na ũronania atĩ njĩra cia gũbanga ũciari rĩ, nĩ ikwenda ciongererwo, tũcarie njĩra njega cia gũbanga ũciari makĩria kũrĩ atumia. Tondũ Kũratuĩka ndawa iria mahũthagĩra na cindano iria mathecagwo nyingĩ itiraruta wĩra. Tondũ ta rĩu atumia nĩ marohire nda matekwenda, nda 1.4 milioni, 1.4 million unwanted pregnancies. Ndekwendaga, nĩoha nda no ndekwendaga kũgĩa Ona mwana. ĩ, na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ageretie kũhũthĩra njĩra icio cia gũbanga ũciari no kahĩtũka. Na nĩ njĩra ta iria kũhũthĩkaga gũbanga ũciari, Njoroge? Nĩ kũrĩ njĩra ya gwĩtheca, nĩ kũrĩ koiro, nĩ kũrĩ indo ingĩ tũrona haha, nginya tũbegũ tũbũrũgũtũ, tũbũrũgũtũ, tũmeragio. Tũ pills tũnyuagwo, tũmeragio. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ kondomu. Ah, ĩyo nĩ ũkũriganĩirwo. Na nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩretwo vasectomy. Vasectomy nĩ ta tũtingiuga kũhakũrwo, tondũ twaiga kũhakũrwo nĩ kuoneka tarĩ rĩtwa rĩũru. Nĩ kũtunya mũndũrũme hinya wa, arabu nĩ kũrĩ rĩrĩ natural family planning, he ũndũ mataraga matukũ. Ĩĩ, Ĩĩ. icio nĩ ciao. Ĩĩ, na No andũ nĩ megũkĩmenya, no kũratuĩka atĩrĩrĩ, Na nĩ kũrĩ o ĩngĩ ndaigua. Aha. Ĩyo tigana nayo. Igue kwĩna ĩngĩ, kwĩna ũndũ ũngĩ wa rĩrĩ, akenya nĩ maraiga kũratuĩka atĩrĩrĩ, ndawa icio mahetwo, ta imagine ũkĩhũthĩra ndawa ici wĩcirĩtie atĩ ndũkuoha nda, Ũkagĩa. no ũgacoka ũkona nĩ woha nda. Koguo hakiri ciaku iroya atĩ ndũkũgĩa mwana, kana ndũreharĩirie kũgĩa mwana, kana ndũrarĩ tayarĩ kũgĩa mwana, no nĩ wagĩa. Nĩ ũĩ ndawa nyingĩ cia kũgiria nda cinyuagwo kũ? Nairobi na Central. Atumia a Gĩkũyũ nĩ manyuire ndawa biũ. Na ũguo nĩguo. Nairobi and Central, Njoroge, 78%, yani o harĩ atumia 100 a Gĩkũyũ, Uga 10, uga atumia 10, nĩgetha andũ 7 makuhĩrĩrio, nĩgetha andũ makuhĩrĩrie hau ũrĩ mũtumia ũratwĩrorera ũtarĩ atumia 10. A mũng'ei. A- mũng'ei. Na ihinda-inĩ rĩa kũgĩa mwana. Ona ĩ, nĩ o mũng'ei. Harĩ atumia 10 mũng'ei, 7. Ona nĩ anana, tondũ nĩ 7.8. Nĩ maranyua gatawa. Erĩ no matarahũthĩra ndawa. Gũkũ Mount Kenya, na tũraria ũhoro wa rĩu nyumwe Kiambu, mũratwĩra Kiambu, Mũrang'a, Nyĩrĩ, Nyandarua, Laikipia. Laikipia nĩ ĩtaragwo ta Mount Kenya? Ĩni nĩ Mount Kenya, tiga gũtũtunya itũra rĩu. Na Nyĩrĩ. Nĩ gwitũ, ona Kĩrĩnyaga nĩ gwitũ, Mũrang'a, ona Kajiado ĩragĩũka. Ona Embu na Ĩgĩũkĩte Meru mũno. na Tharaka rĩ, no Nĩ gwitũ aitũ kũu. acio, andũ acio nĩ aitũ. Rĩu kũu guothe andũ acio no ndawa maranyua. Na itiraruta wĩra. Itiraruta wĩra tondũ no karahĩtũka. Tũthi page 7 ũtekũngararia. Ndigũgũkararia. Twarie ndeto cia Rigathĩ wa Gachagua, deputy president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya. Page K7, eh? Nĩho ndeto irĩ, page 7. Nĩ hondĩ. Ũrĩa kũratuĩka mwena wake andũ marora kũra. Ĩĩ, atĩ no maramweherera. Nĩ ngathĩti yandĩkĩte, ti ithuĩ. Wa ica ikuhĩ kũmweherera nĩ Ngũnjiri wa Wambũgũ. Ĩyo nĩ tũrarĩtie ũhoro wa last week. Ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa gũbanga mĩario, ũhoro wĩgiĩ communication. No ũrarĩ wa no, apa ararĩ haha. Ĩĩ, maita marĩa niĩ tuonanĩte na mheshimiwa Gachagua rĩ, Ngũnjiri rĩ eha. Haya, tũrerwo nĩ arehereirwo, Gachagua nĩ ehereirwo nĩ mũmbunge wa Maragwa wĩtagwo Mĩrĩ wa Maua, na gacoka akehererwo nĩ mũndũ wĩtagwo Peter Kĩhũngi wa maĩ, ũyũ nĩ mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Kangĩma. Ta kinyĩra hau, Njoroge, ngita ĩgambaga nĩ gũkunywo. Rigathĩ wa Gachagua ningĩ nĩ ehereirwo nĩ Eric Mũcangi. Ũyũ nĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rũnyenje. Ĩĩ, nĩ ũrĩa wĩ Kĩremba. Ĩĩ. O nĩ Karemba. Karemba rĩ, araugire ndegũikara kũu Karemba. Ũngĩ ũrĩte kũu nĩ Njoki wa Njerũ. PN, etagwo PMM, PNN. Pamela Njoki Njerũ. Nĩ etagwo PNN kũrĩa Embu. Mũmbunge wa Embu nĩ oimire kwa Rigathĩ wa Gachagua. Ũcio ũngĩ nĩ mũmbunge wa Kĩeni. Wetagwo Njoroge wa Cieni. Na Wainaina wa Cieni. Nĩ ũmũĩ. Ĩĩ, ũcio nĩ ndĩmũĩ. Arĩa angĩ maretwo formerly who have suddenly gone to the suspicious side. Arĩa marekwĩrwo gũkorwo nĩ mehereire wa Mũnyoro rĩ, na matinathiĩ wa Mũnyoro rĩrĩ, kũrarĩ andũ marathiĩte kuo mũthenya wa nĩ kiumia, nĩ mũmbunge wa Kandara Cege wa Njũgũna, nĩ ndĩmũĩ. Ona nĩ ndĩmũĩ. Twarĩ nake Ndikũmwĩrigithia. Mathiko kwa Maucũ. Cege wa Njũgũna. Ndingĩrigithia Cege wa Njũgũna. Na agĩtwĩra tũrĩa nyama ndarĩhire, Cege wa Njũgũna. Nĩ mangita ĩrĩa ĩrutaga wĩra, ĩrutaga mũgambo nĩ gũkunywo. Haya. Na mũmbunge wa kwanyu Gĩthũngũri. Ũgwĩtwo Gathoni wa Mũcomba. Gathoni wa Mũcomba nĩ erĩga kũũrio nĩ mwandĩki atĩrĩrĩ, wa Mũcomba, karĩ kĩ ũtanathiĩ wa Mũnyoro? Wa Mũcomba arandĩkire ũũ, Njoroge, nĩ ũgũtaũra, nĩwe wĩrĩga cukuru. Andĩkire Facebook, wa Mũcomba andĩkire ũũ, ndikanĩgota gũtamũka mũndũ ũrĩa etagwo. To Life Niccolo Machiavelli nĩ ngwĩciria nĩ andĩkĩte maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa gĩthomo Siasa. kĩnene mũno kĩa ũtũũro. Wa Ũcio Mũcomba wandĩkĩte 48 48 laws of power. But wa anyway, Mũcomba akĩoya ciugo cia Makaveli akĩandĩka Facebook yake akiuga, "Adapt to change and embrace pragmatism." Atĩ ĩtĩkagĩra ũrĩa maũndũ mahana na ĩtĩkagĩra ũrĩa maũndũ macenjagia. Understand human nature. Na ũmenye andũ maikaraga atĩa, makoragwo mahana atĩa. Fortune favors the bold. Mũnyaka ũkoraga mũndũ ũrĩa wĩna ũcamba. Balance virtue with practicality and resilience is key to success. Kũiganania, kũhota kũiganania ũrĩa ũwega kana virtue na ũrĩa kũhana na kũhota kũũmĩrĩria, maũndũ nĩmo matũmaga mũndũ akinyanĩre. Ndiagĩrĩire gũcaria ciugo hũthahũthũ cia andũ ma understand, but balancing virtue with practicality and resilience is key to success. Kuma kwa Ngũnjiri wa Wambũgũ wa Mũnyoro rĩ, nĩ kũramakiria andũ mũno, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ nĩ ũrakoragwo gatekeeper kũrĩa wa Mũnyoro command center. Center. Nũ kuona wa Mũnyoro, nũ kuona gũgũthiĩ atĩa. No rĩu Ngũnjiri wa Mbũgũ nake rĩ, he handũ araria na mĩthece ĩrĩ, akauga atĩ aracokire kĩama kĩa Jubilee, koguo acokia royalty yake kwa Uhuru wa Kenyatta. No nyita na ona akauga ndoimĩte Jubilee na ndangiuma kĩama akĩte mĩaka ĩyo yothe. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, in the same breath he wished Dr. Ruto a second term in office. Ũkarigithia ũngĩ wish ũrĩa mũragĩcindana nake. Araigire atĩ nĩ ndathikĩrĩria mĩario yake, araigire atĩrĩrĩ, ndũngĩ gwĩtagwo atĩa, ndũngĩira President William Ruto gĩthurano gĩa 2027. Aya, wa Maua nake rĩ, hĩndĩ ĩrĩa oimire kwa Rigathĩ wa Gachagua rĩ, naugire nĩ andũ ake arũmĩrĩra rĩ, nĩ okire gũkũ TV ya Inoro, ona nĩ handĩke haha, na kwarĩ mweri wena, ndaririkana tũkĩaria nake, na akiuga atĩrĩrĩ, Ona nĩ handĩke. "It was not me who was impeached." Nĩguo oigire, atakĩrĩ wa Maua wahagũrirwo, ĩtiga Gachagua wahagũrirwo. Ĩĩ, ũngiuga atĩa nĩ ithuothe twahagũrwo? Agĩcoka akiuga marĩa atĩrĩrĩ, mbunge nĩguo maroria. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, na ndirikana wa Maua akiuga ciugo ici gũkũ, no rĩu Mwangi wa mwĩrĩ ũrĩa aciĩte na gĩthũngũ. The MP said her constituents were against permanent anger over the impeachment. Atĩ andũ ake nĩ mararigwo nĩkĩ kwĩna rũmena rũingĩ na marakara maingĩ nĩ tondũ wa Gachagua kũhagũrwo. Ĩ tũgĩtũra na marakara ma Gachagua nĩ ahagũrirwo. Nĩguo andũ a Maragwa moririe mheshimiwa mũgũtũra Mũgũtũra mũrakarĩte atĩ andũ a Maragwa moririe mheshimiwa wa atĩrĩrĩ, mũrarakara nĩkĩ? Mũgũtũra tũgũtũra tũrakarĩte. Ngũnjiri wa Mbuga arauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũmwe marahĩtanĩirie rĩ, nĩ tondũ Rigathĩ wa Gachagua arenda gũrehe gũtuĩka one man one party dictatorship gũkũ kũhana ta kwa ODM gwa Gĩkũyũ. Kĩama nĩ kĩmwe na ũrĩa kĩiga nĩguo one gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũtuĩke kĩama nĩ Gachagua na watho nĩ Gachagua, ta ũrĩa kwa ODM gũkoragwo kĩama nĩ ODM na Raila nĩwe watho na watho nĩ Raila. Rĩu hau nĩho marahĩtanĩri, tondũ Ngũnjiri arauga Mũgĩkũyũ nĩ wa multi-party, kũrĩa kwa gũkorwo ciama nyingĩ andũ macindane. Na Ngũnjiri araiga atĩrĩrĩ, athiĩte kũrĩa ta mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũkinyanĩria, nĩyo communication. Na ũngĩrora kuma hĩndĩ ĩrarĩ kuo rĩ, kwa Mũnyoro communication ĩ igũrũ. Ndĩrona communication kwa Mũnyoro nĩ structured na ĩrarĩ njega na nĩ ĩroneka. Rĩu araiga atĩ rĩu nĩ acoka gwa siasa na kũrĩa endaga gũikara atarĩ mũndũ wa gwathwo atĩ ũgwĩka ũna. Haya, rĩu ndikĩũĩ communication ĩgũthiĩ atĩa kwa Mũnyoro. He said that he helped Mr. Gachagua to build his communication department when he was the deputy president. Nĩ ma nĩ aramũrutĩire wĩra biũ. Haya, rĩu rĩ, Rigathĩ wa Gachagua kũrĩ mũthenya wa kiumia rĩ declared total war, total war on all those betraying the Mount Kenya cause. Which is Mount Kenya cause? Ndiũĩ. Ni making Ruto one term president. Ĩyo nĩyo kĩrĩa ĩyo nĩyo. Ũcio Mount nĩguo Kenya. ũndũ ũrĩa ũrathumbũra mwananchi wa Mount Kenya. Thĩna ũrĩa mũingĩ wa kĩrĩma wĩ naguo, ũndũ ũrĩa ũragiria andũ mone toro Njoroge, nĩ Ruto gũthiĩ tamu ya kerĩ. Koguo korwo Ruto athiĩ tamu ĩmwe, Gĩkũyũ no kĩone maendeleo, kahũa kagũrwo wega na macani magũrwo wega. Yani ũndũ ũrĩa ũrathumbũra Agĩkũyũ thaa ici nĩ ũrĩa Ruto angĩtuĩka wa tamu ĩmwe. Ũguo we ũngĩkorwo ndũrĩ mwena wa gũtua Ruto one term president, you are betraying the Mount Kenya cause. Yeah. Okay. Ngai nĩ handĩke tiga tiwe kũndora ũguo. Niĩ tigũgĩcira niĩ rĩ maũndũ mamwe tũkĩmũra Ĩni. kĩmenyaga tiwe nĩ ndona the last Ngite paragraph gambaga nĩ ĩrandĩkwo atĩrĩrĩ, gũkunywo. Mr. Gachagua had on Sunday declared total war on all those betraying Mount Kenya, the Mount Kenya cause of making President Ruto a one-term tenant of State House. Hatirĩ ciugo ciaku by the way. Hatirĩ andũ meciragia atĩ ciakwa. ciugo, andũ meciragia atĩ maũndũ maya tũraria nĩ maitũ. Aca, nĩ ngathĩti ũrĩa yandĩkĩtwo, ithuĩ nĩ gũtaũra na Gĩkũyũ. Na nĩ Na niĩ rĩ, maũndũ itangĩka nĩ kuongerera ũndũ, niĩ ndiongagĩrĩra, no gũtenderia ĩ na kũnokoreria. Ta rĩu haha nĩ ngũnokoreria atĩ ũndũ ũrĩa ũramũgia nyũmba itũ nĩ ũrĩa Ruto angĩtuĩka president wa tamu ĩmwe. Haya, mũmbunge Kĩhũngi rĩ, Unaona mũmbunge Kĩhũngi? Kĩhũngi nĩ ndamuona nĩ wa rĩrĩ wa Kangema. Nĩ wa kũrĩa Kangema. Andũ aingĩ mamũĩ kũndũ Kĩhũngi wa maĩ. kũrĩa gwa Arauga Kamau. atĩrĩrĩ, tondũ arĩ mwena wa Mũnyoro, aracoka mwena wa president, araiga atĩ na ũtaũre, it is very hard to serve while fighting the government. Ũguo nĩ Nĩ kuga ũndũ ũmwe mũritũ mũno gũtungatĩra andũ ũkĩhũraga thirikari kana ũkĩrũaga na thirikari. Ona arera, I even urge President Ruto and Mr. Gachagua to close ranks again and work together so as to make working at the Mount Kenya grassroots easier. Ona nĩ nderĩte president na ngĩra deputy president hĩndĩ ĩyo Rigathĩ wa Gachagua mũtirutithanie wĩra mwĩ hamwe ĩ, nĩgetha ona wĩra witũ wa kũrehe maendeleo ũhũthe, na nĩguo naugĩire haha amathaithĩire haha Kĩhũngi. Ha, taigue nĩ hinya mũno gũserve while fighting the government. Nĩ Ũguo mĩario. Indo igĩ ũgĩtunyagwo indo, tũtirerirwo thirikari nĩ tharo tharo nĩ wa matingaira. Ĩni ũranjĩria atĩrĩrĩ, president akoragwo ahetwo, atigirwo mbeca kĩgĩna kũrĩa bũrũri-inĩ, kũrĩa gũkũ thirikari ya bũrũri, akerwo atĩrĩrĩ, mbeca ici nĩ cia maendeleo, no itiragwo nĩ cia ikinũ one kana nĩ cia magumu kana nĩ cia kũrĩa ngũthi macaka mathiko na haha ũguo kamahuha. Gũtiĩragwo ũguo. Nĩ ũrĩa wĩ kũu agĩre kĩ Mbeca icio. Ta rĩu reke ngwĩka example kamwe ndaheirwo nĩ mũndũ. Ta rĩu thirikari nĩ yauga atĩrĩrĩ, nĩ gwaka barabara kilomita 10,000. Yauga ĩgwaka kũ? Hatirĩ Kenya. Kenya. Lamu githĩ ti Kenya? Mandera githĩ ti Kenya? Ĩni. Lokichogio ti Kenya? Nĩguo. Inthiwa ti Kenya? No citwarwo kũu na makoga makire Kenya, nĩguo nderirwo nĩ mũndũ. Yeah. Gũtiĩrĩtwo atĩ no nginya bara yaku na yakwo, acha. Mũngĩhũra rĩ, thirikari rĩ ĩmuoneke rĩu nĩ mũkĩhũrire, ĩgũtwara kũrĩa ĩtarahũrwo. He mũndũ wĩtagwo Ngarĩ ũratũrera kuma kũndũ gwĩtagwo Georgia, Atlanta, gwĩtagwo Matiera Marieta, araiga atĩrĩrĩ, atĩ ũguo Wambũgũ wa Ngũnjirie araiga atĩ etagwo Wambũgũ wa Ngũnjirie. Ngũnjiri wa Ũguo Mbogo. araiga atĩrĩrĩ, atĩ Mount Kenya gũtiagĩkorwo na kĩama kĩmwe rĩ, enda kũringithania na gũkũ ũguo Nyanza. Na atĩ gũkorwo na kĩama kĩmwe na gũgatuĩka atĩrĩrĩ, araigire we ndekwenda kũhane Nyanza. Ĩtiguo? Yeah, Araigire. Nĩguo araugire. Mr. Ngari Tũtikagĩe Tũtikahane Nyanza. Reke andũ mahote kwĩyaria. Tondũ ona Western Kenya gwĩ ciama nyingĩ mũno. Gũtirĩ Ford Kenya, gũtirĩ DAP, one. gũtirĩ ANC, ciothe ciĩ kũu. Tũtikagĩe na one party dictatorship. Mũgĩkũyũ ti wa kũhũrĩrĩrio handũ hamwe ta mbũri. Mũgĩkũyũ nĩ arĩ wĩyathi, nĩkĩo athire mũtitũ. Njoroge, wĩthurĩre mũndũ ũrĩa ũkwenda, no ndũkerwo gũthura ũ. Tũtikae twagĩa na kĩama kĩmwe, reke ngwĩre, mũgathura ndindĩko. Tondũ gũkarorwo nũ wĩ kĩama-inĩ kĩu nĩgetha athurwo. Yeah. Na nĩ ndindĩko theri mũgathura inyuĩ, na mbunge ĩno ndĩrenda ndindĩko, mbunge ĩno ĩrenda njamba, andũ moĩ gwĩtia indo, andũ moĩ gũcira. Ta njĩra No atĩrĩrĩ, ti andũ a kwamũkĩria rwakwĩwo. Reke ndĩyũrie kĩũria, andũ arĩa maroneka me strong rĩ, nĩ arĩa mareganĩte na president, tiguo? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ macoka mathi mwena ũmwe rĩ, nĩ matigakĩoneka me mwena ũmwe, maretĩkia ũhoro wa mũndũ ũmwe. Nĩkĩ kĩratũma kĩrĩa mũrahũra nĩkĩo mũrenda gũgatuĩka? Haya, tũthi page 12 pale nĩ ũndũ wa mathaa. Okay, page 12, eh? Okay. Mũkarĩra na mũndĩri inyuĩ, mũmenyerere mũno, mũmenyerere mũno, mũtikanarĩre na mũndĩrie. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no ndamwĩraga mũkĩnuma. Page Na rĩu 12. No ngũmwĩra page 12, mũndũ ũyũ ũracuhũrirwo ndege-inĩ rĩ kũrĩa Sudan, nĩ woigua? Ngathĩti ĩrandĩkĩte atĩrĩrĩ, atĩ nĩ egũcambithia Kenya tondũ arathire kũu, aroneka ararĩ arathiĩte kivyake na njĩra ya hitho, covert, gũthiĩ gũtwara personnel kana gũtwara andũ, personnel ithe ti andũ, na gũtwara matharaita gũteithĩrĩria Rapid Support Forces cia Sudan, ũndũ ũrĩa ti ũgũtũma bũrũri wa Kenya ũikare ĩyo nĩguo ngathĩti ĩraigĩte ira. Na ararĩ mũndũ wa gwĩthirima mĩtino. Nĩ akanĩtio kĩa kũigua. Koguo ndathiĩte nĩ Kenya, ti thirikari ya Kenya yamũtũmĩte. Ndinona handĩkĩtwo handũ Taigua. aratũmĩtwo nĩ He was Kenya. even banned from operating by the Kenyan Civil Aviation Authority. Onake Kagũthiaga atĩa Kenya, Kamau? Onake ro ndũtige kũmbũkia ndege gũkũ na matharaita, ndekũigua ararĩ gĩtaigua. Koguo ti wa thirikari, ti Kenya ĩramũtũmĩte. Aca. Niĩ gũkũ Kenya, niĩ ndigũcoka kwamba gwĩtĩkia ũndũ ndaũigua rĩa mbere. Tũthi page 17. Kamau, na igũrũ ndakwĩra. Kaba, take your time. Niĩ kũrĩragwo ũndũ ngamba ngehe ta kahinda, nyambe njigue mwena ũrĩa ũngĩ wauga atĩa, tondũ ngathĩti ya ira ĩrandĩkĩte atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri ũyũ rĩ, ũretwo Nyamondi, ũrarathirwo kũrĩa Sudani rĩ, arathiĩte gũtwara matharaita na kuoneka ta aranyitĩrĩra mwena wa thirikari ya Kenya gũthiĩ gũthoga kũu, kumbe ndararĩ wa thirikari. Nĩ ngathĩti ya The Standard ĩrandĩkĩte ũguo. Nona Nation ĩraiga. Nation. Nona. Ũkwenda kũritwo gwĩtĩkie ĩrĩkũ? Kĩmwĩroreria. Rĩu twaiga ũrĩa Standard ĩraigĩte ira na ũrĩa Nation yaiga ũmũthĩ. Koguo mũkenya ũkamenyaga hĩndĩ ĩmwe twakwĩra maũndũ, ndũkambe gũteng'era kuga ĩ kũhana ũguo, etere. Eterera, Njoroge, tarũgama page 17 tondũ nĩ mũkũmaka. 17 hondĩ. Nĩ mũkũmaka tondũ andũ 5,000 mena mĩciĩ nĩ mekũingatwo kũrĩa Athi River. Andũ 5,000? Ĩĩ, hena mũgũnda andũ mendeirio kũu warĩ wa Kenya Meat Commission. We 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 we. Meta Kenya Meat Commission. Commission. Kenya Meat Commission thaa ici ĩkorwo rungu rwao. Rwa mbirarũ. KDF nacio matithiaga gũthekathekio. Acio matirĩ itherũ. Koguo andũ ngiri ici, mĩciĩ 5,000. Ici nĩ ĩka 145 na mahetwo ũmũthĩ nĩ mweri cigana? Ũmũthĩ nĩ mweri 13. Gatatũ ka next week, nĩ kana ĩhĩ nĩ gatatũ next week, Wednesday, nĩguo mahetwo kanya maume. Mahetwo nginya Wednesday mũndũ athame, na gweka ũguo we shall evict. We shall evict. Marauga ĩhĩ, ithuĩ twagũrire mĩgũnda ĩno na njĩra ĩrĩa ĩhagĩrĩire, ithuĩ rĩu anga kĩ ehe njĩra ĩyagĩrĩire nĩ ĩrĩkũ? Tũkũmwĩra nginya rĩ? Mũgũnda ti mũgate, mburoti ndendagio ta mũgate nduka-inĩ. Mburoti nĩ ĩrĩ mũgũnda, nĩ ũrĩ mũtaratara ũrĩa ũgũragwo naguo. Na rĩu thĩna ũrĩa wĩho rĩ, most of the current landlords bought their plots from the original owners after conducting due diligence at the defunct Mavoko Municipal Council. Mathire makĩgũra mũgũnda. Kanjũ endagia mĩgũnda, Njoroge. Ndwĩ due diligence nĩ ekwĩraga ndwĩ mũgũnda ũkoragwo wĩ wa ma counties. Kanjũ nĩ endagia mũgũnda. No no na ti title maheirwo kĩndũ ta allotment letters. Haya, tume hau. Story ĩno ĩngĩ hau ya rĩrĩ, ciringi 1 bilioni na milioni 600 cia kũgũrĩra squatter mĩgũnda matonire. Na bũrũri ũyũ andũ nĩ manyariragwo mũno. Ĩ nĩ nĩ gũkoragwo andũ metagwo IDPs, na hĩndĩ ndaugire kwĩ IDP Kenya, ngĩrwo gũtirĩ. Nĩ kũrĩ. Ĩ matirĩ kuo, nderirwo. Anyway, ta rĩu rĩ, kũrĩa Njoro na Ikuru Kisima kwagũrirwo mũgũnda ĩka 1112 kũrĩ mwaka wa 2012, na gwĩtuĩka camba ĩyo ĩnengerwo andũ arĩa maingatirwo kwao hĩndĩ ya mbara ya 207. Njoroge wa Gĩthĩnji, not a single person has been allocated land. Ũngĩamba ũnjĩre atĩrĩ, Kamau, nũ wagũrire mũgũnda? Nĩ thirikari. Wagũrirwo kũrĩ ũ na ĩha taito yaguo? 2012 thirikari yarĩ yao. Mĩgũnda ya 1.6 billion nĩ yagũrirwo wa Gĩthĩnji witũ, no IDPs matianeirwo. Nĩ ngathĩti yandĩkĩte. October 2012 nĩ tiguo ndĩrakũria, gĩthurano gĩtiarĩ gĩke nĩguo? Gĩthurano gĩekirwo 2013 January, tiguo? Kana gĩekirwo rĩ? Gĩekirwo gĩkanjwo nĩguo? Ĩ, mũgũnda ũcio wĩ Kisima kũrĩa Njoro nĩ wona nĩ gwathire na gũkĩgaywo gũgĩkoma, nĩguo audit report ĩroiga ya Nancy Gathũngũ. But 12 years later, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ waingĩra camba ĩyo, na andũ na yagũragĩrwo andũ arĩa maumire kwa morire. He mũgũnda ũngĩ wagũrirwo Kilifi, Mazurui Farm, ona mũndũ ũmwe ũguo. Wa ĩka 1500. Ndaiguire president auga nĩ ekũgũra mũgũnda wa Kedong, nĩ ekũhe andũ Kedong, kana tiguo? Ĩĩ. Hey. Na kũndũ gwĩtagwo Kaza Ndani plot kũrĩa Mombasa County nĩ magũrire, nĩ marĩhire ciringi mirioni 300 ma thate ma 78 nĩgetha kũheo mũgũnda wa ĩka 28 ona ũmũthĩ ũyũ. Nĩ tũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ cia TikTok. Ĩĩ. Gatagatĩ ka ngathĩti Healthy Nation, katikati kabisa ya gazeti, page Nĩekĩraga tũgoti 4. twa white, no mũndũ arĩa athiĩ nginya kĩrathi, mũndũ arĩa athiĩ kĩrathi na nĩ ndagĩtarĩ, he has never gone, zero credentials, atĩ ũngĩmũria ũthomeire kĩ, ũthomeire kũ, ndoĩ, no ena kagoti ka white na gĩ stethoscope, gĩtagwo gĩ stethoscope. Stethoscope ĩno ĩkĩragwo haha ũguo, ĩno ĩkĩragwo haha ũguo. Nĩ mandagĩtarĩ. Agetua atĩ nĩ gũkũhihinya matũ. Ta rĩu rĩ, mũno mũno marahenia atumia. Nona atumia nĩ marĩ tũmathĩna ũguo twa mwĩrĩ. Atumia nĩo maraheneka raithi. Ndiũĩ atumia mahenekaga raithi nĩkĩ. Mũtumia aigua na gathĩna, tuge na nda, na aigua rĩngĩ ta na nĩ kana nĩ gakĩgarũraga, aguthũkaga TikTok. Aguthũkaga TikTok kũũria. Mũtumia agĩa na mathĩna ma kahinda kao, athiaga TikTok. Mũtumia aga kũgĩa mwana, aguthũkaga TikTok gũtarwo nĩ ndagĩtarĩ. Wa koko. Koko. Ndagĩtarĩ koko. Tondũ mĩkora nĩ yaumire street, rĩu yokire gũkũ. Tiga ũguo, tarĩu he ũyũ arandĩka rũgano rũrũ, arauga atĩrĩrĩ, atĩ nona ũkĩthikĩrĩria andũ TikTok ũkaigua atĩ "I finally snapped into my journalistic mode." Ngĩnjia kũria mũndũ atwĩra atĩa. Kĩrĩa aigire atĩrĩrĩ, atĩ when he start, when one doctor ũyũ wĩnĩkĩtwo gathũrũbĩ, ndagĩtarĩ koko, advised his followers not to drink water at all, claiming it was unhealthy. We no imagine mũndũ kũrĩa TikTok akĩra andũ atĩ ũtige kũnyua maĩ, atĩ maĩ matirĩ ũguni makoragwo naguo kũrĩ mwĩrĩ. Rĩu rĩ, ona ithuĩ rĩ, tũkayũria ciũria nyingĩ mũno. Ũratarwo nũ? Ndĩronire nginya maũndũ ma mũciĩ andũ maramatwara TikTok. Na mũgatarwo nĩ andũ TikTok na nĩngwenda ũrĩa mũgũikarania kwanyu nĩngwenda mũciĩ. Gũkwĩra Kamau, Kamau, Njĩra wa ndĩroririe Gĩthĩnji. Mũndũ atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ thibitarĩ rĩ, wĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ atũraga haha mena ndagĩtarĩ ndathomeire, no mũtheke agũthĩnje tondũ ndagĩtarĩ nĩararĩo nĩ mũtwe. Ndingĩtĩkĩra. Ona nginya andĩki a mohoro na nginya content creation, mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo athomeire ũhoro wa media. Nĩ wega nĩgetha aheane media, aheane ũhoro mũkinyanĩru na ũhoro mũthuthurie na ũhoro wĩna mĩena yerĩ. Andũ aingĩ maũndũ marĩa marekwo gũkũ rĩ, andũ aingĩ mena zero credentials, na nĩkĩo ũrona kwĩna the rise of fake doctors on TikTok. On TikTok. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũtuĩka content creator rĩ, thomera kaũndũ kau, ũkorwo wĩ very strong onako. Nĩgetha ona kũngĩgoka mũndũ agũtwara igoti-inĩ rĩ, nĩ ũkonania rĩrĩ, niĩ nĩ thomeire. Tondũ Kamau, tarĩu ũngĩnyitwo wĩ ndagĩtarĩ ũkĩra andũ matikanyue maĩ rĩ, kana wĩre andũ matigeke kaũndũ rĩ, andũ makue, ũtwarwo igoti-inĩ, ũgacetera na kĩ? Rĩu ĩyo ĩtuĩkaga criminal case, nĩguo ndona haha tũkĩrwo. Tondũ andũ marenda kũgĩa na arũmĩrĩri, kũ influence andũ, na mawatho, our laws don't apply to them. That now becomes a criminal case. It is a false presentation. Nĩ wega, nĩ mahĩtia kũheana ũndũ ũtathomeire kana ũndũ ũtoĩ. Warwara rĩ, ta thiĩ thibitarĩ. Ũrona nginya nĩ nyandĩke nĩno nĩ hospital. Kana ndagĩtarĩ ũyũ, ndĩrona ndagĩtarĩ nĩ moĩkaine kũrĩ ndagĩtarĩ a ega, ndagĩtarĩ tũĩ, kana ndagĩtarĩ ũthomeire wĩna maratathi oniguo e thibitarĩ na ene TikTok. Tiga kuoya mataro mũkĩra-inĩ wa barabara, tiga gũtarwo nĩ mũndũ oro ũguo. Taigua, the law Nĩ mũrora njĩra. The law is clear now that as a doctor Any medical practitioner who is licensed cannot advertise their services. Wa mbere, ndagĩtarĩ ndagĩrĩire ku advertise. By the way, mũtikahenio nĩ mũndũ, mawakiri, wakiri ndagĩrĩire ku advertise wĩra Ona wake. ndagĩtarĩ. Na ũcio nĩ tũĩ gũkũ kwa media, na nĩkona ndagĩtarĩ ũkĩte haha kwĩgathĩrĩria ũrĩa ndagĩtarĩ mwega. Acha, nĩ ari ũhoro wa mũrimũ, ndariri, ndawa. Na kũhe namba, kũgirĩrĩria. ũthiĩ ũmuone. Ũthiĩ ũmuone. No ndangiuga atĩ ithuĩ nĩtũthondekaga wega. One. Ithuĩ ona wakiri ndangiuga nĩwe ũcirithagia maũndũ wega. Gũtirĩ ndagĩtarĩ maguta maguta. Ona Gũtirĩ atĩ we nĩwe gũtheca cindano wega. Acha, na gũtirĩ wakiri maguta maguta. Gũtirĩ. No broti maguta maguta kũrĩ Njoroge. Tũthi katuni nĩ ũndũ wa mathaa. Ta igue, Kamau, kwanja kwanja tiga ũguo, we are cheapening things when we do that. Nĩ tũratua mũndũ ndagĩtarĩ kana andũ ta wakirie. Look at Ozempic, kwĩ gatawa kara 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 karekwo atĩ nĩ kĩrĩa nĩ influencers, nĩ gakũnina atĩ ũritũ, na nĩguo nĩ kagĩrĩire kũhũthĩra kana na wĩra ũngĩ. Haya, nĩ maerwo, nĩ maigua. Page 15 tuone cartoon. Mũrega akĩrwo Gĩkũyũ augire ndaregaga agĩka atĩa? Akĩhetwo. Koguo nĩ mwerwo mũtige kũrũmĩrĩra TikTok icio mũno. Kũndũ kũrĩa mũrathiĩ kũheo mataro matarĩ mega. No menye Mũkora na tũiga njĩra. nĩ andũ rĩrĩ, nĩ andũ maretua ndagĩtarĩ na ti ndagĩtarĩ. Ndĩronire mũndũ ũngĩ kũu akĩruma Jesu, agacambia mũno ũhoro wa Ngai, nĩgetha na ũkona Agĩe na likes na comments. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ, Jesus Christ, Christians thĩinĩ wa thĩ nĩ aigana? Billions. Billions. No makorwo andũ billions mahĩtĩtie mũno makĩ We nĩwe mũgĩ. Ĩ, we nĩwe mũgĩ. Mũndũ ũmwe akĩhĩngĩca andũ. Aragie ndaiguire nginya ta ingĩhũrithia macho tatu akĩaria ũru wa Mwathani. Rĩu ndangĩcenjia, he kĩndũ atangĩcenjia na angĩka atĩa, ndangĩcenjia hinya wa Jesu. Nona nĩ ũrona mũndũ nĩ No ũrona rĩrĩ, nĩ atige kũruma Mwathani. Nĩguo ndĩraiga Ya, atĩrĩrĩ, na tiga tũrumĩra mĩario mũkũũri. yake rĩ, Ya. nĩ ya mũrahuhu. Jesu ndangĩtiga gũtuĩka Jesu. Nĩ ũndũ wa Jesu mĩario ya ndangĩtiga gũtuĩka atĩ mũrahuhu. nĩ akuĩrĩire kĩrĩndĩ Ya. na arĩa metĩkĩtie Jesu ndangĩtũma hinya ũrĩa metĩkĩtie naguo Nĩguo. ũthire. Page 15 tuone katuni gacorwo icungwa rĩna tũnua tũtatũ. Ũrĩ wona icungwa rĩna marima matatũ? He kamwe kanũku. Na icungwa rĩrĩ rĩretwo ODM. Icungwa rĩrĩ rĩraiga atĩrĩrĩ, rĩna microphone, rĩna kĩng'ero, na haha thĩ hatirĩ. Microphone, kĩng'ero kĩrauga atĩrĩrĩ, "We are in the broad based government." Twĩ thirikari-inĩ ya nyandandũku. Ũyũ ũtarĩ kang'ero akauga broad based nĩ kĩũria aroria, broad based. Ĩ, nyandandũku. Ũrĩa wĩna microphone na kanua kanene mũno, "We are not in government." Tũtirĩ thirikari-inĩ. Na kĩama nĩ gĩkĩ? Nĩ kĩmwe. Gĩtagwo ODM. Thiĩ back page. Me thirikari-inĩ, matirĩ thirikari-inĩ, na arĩa angĩ makoria nyandandũku. Back page. Back page nĩ ciĩgiĩ mathako. Hena mũirĩtu wĩkĩrĩtwo haha ũretwo Violet Nanjara. Nona Nanjara? Ĩ, na njara ndĩramuona haha, nĩ mũthaki wa mũbira wa magũrũ. Athakagĩra kĩrabu kĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco, no nĩ Aya. Mũkenya. Ah. Nĩ wĩra athiĩte kũu. Na kũratuĩka kũu, reke ngwĩre, endetwo ĩ. Nĩkĩo Nĩwe ararĩ top harerwo scorer, no aingĩrĩtie bao nyingĩ mũno ligi-inĩ ya bũrũri ũcio ya atumia. Nĩkĩo harerwo "Kenyan player causing ripples in Morocco". Hau kĩanda rĩ, nona mũthuri ũcio ũrona ũhana ta takũnjĩte thura kidogo? Nĩkĩ gĩatũmetwo rĩtwa ta mũtumia Karo? Etagwo Carlo Ancelotti. Ĩ, Karo githĩ ti atumia nyona maĩtwo Karo? Ĩ, nĩ Mũitaliano. Ararĩ coach wa timu ya Real Madrid, na rĩu egũthiĩ gũtuĩka coach wa timu ya Brazil ya mũbira wa magũrũ ĩrĩa nene. Na nĩwe ũgũtuĩka coach ũrĩa ũrĩhagwo mbeca nyingĩ mũno wa timu ya bũrũri. Tũtirerwo ekũrĩhwo mbeca cigana. Rĩagĩrĩire gũcaria Nĩ mbeca iria- nyingĩ kwatuka no rĩrĩhagwo mũcara ũrĩa mũnene mũno, no nĩ turerwo mĩaka yake, ena mĩaka 65 ta Benjamin Wangari. Atigĩte Ndĩritũ na igana. Tigĩte Ndĩritũ na ĩtatũ. Ndĩritũ aiyũra. Ena 62. Ehe. Rĩu rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũmenye World Cup ĩ next year. Na World Cup ĩgũkorwo mabũrũri matatũ: ĩgũkorwo Mexico, kwĩ mĩtaga Mexico, ĩgũkorwo Canada, na Njoroge wa gĩthirĩ geithĩka mũno wĩ kũu Vancouver, ũcoke ĩkorwo America. Ĩ, nĩ mweri ũrĩkũ? Nĩ next year, ngwĩciria ĩgakorwo summer, June. Oh, June. Ah, hĩndĩ ĩyo ngakorwo Canada, by the way. Ũngĩenda kwĩrorera, by the way, ũngĩenda kwĩrorera wĩkũ? Ningĩenda gũthiĩ, ningĩenda kwĩrorera ndĩ America kana by the way, kana Canada. Nĩ ngakorwo Canada, ndeciria gũthiĩ Canada ngogoyo. Rĩu World Cup ĩgakorwo next year. Rĩu nona rĩu coach ũyũ rĩ, nĩ akarorwo mũno, andũ nĩ makamũrora mũno tondũ Brazil ndĩkoretwo ĩgĩthaka wega mbĩtĩka cia kĩmabũrũri. Rĩu nĩkĩo ĩracaria coach, na ĩracaria coach ũtarĩ wa kwao. Kaingĩ ĩkoragwo na macoach a bũrũri ũcio. Rĩu kaingĩ rĩu Kana Portuguese. Nĩguo, thengio. Reke tũkinye hau wa Gĩthĩnji nĩgetha tũgĩe na ndagĩka 15 cia The Standard. Ũguo nĩguo Daily Nation, mwĩroreri, ĩroiga. Ũngĩenda kũmenya makĩria no wĩgĩre na copy yaku. Ngita ĩgambaga nĩ gũkunyua. Nĩguo. Ndũgathiĩ haraihu. You are very very right.